hata juu kidogo. Akiaria ari kaunti-ini ya Embu muthe wa guthomithia arimi uria mabatie ni kuhimbiria njira njeru na cia kiiriu ciigii urimi, munini wa director ruhonge-ini rwa gutabanio thuthuria wa mimera Felistas Makini akauga no kugerera hari uhuthiri wa teknolojia ya kiiriu kioneki gia kuihuria ikombe ria bururi kingikinyanira na njira ya ciiko. Haja ya teknolojia hizo sana kuboresha maisha yao na waweze kuongeza mazao yao, waweze kuwa na chakula cha kutosha, na zaidi ya hapo wapate hata kingine wanaweza kuuza, wapate hata pesa za kusaidia jamii zao. Oho Makini ni oreti arimi kuma icigirira-ini iria ikoragwo itoretio muno ni umo gukoragwo makihanda mimera iria iri na uhoti wa gwetiria riũa ta mĩanga na mũhĩa. KALRO imefanya bidii kuweza kuzitoa. Haja yake sana ni wakulima wawe na chakula cha kutosha. Nake afitha mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa KALRO kaunti-inĩ ya Embu Ndagĩtarĩ Susan Wanderi nĩaugĩte nĩ mathundũrĩte mbegũ njerũ cia mbembe iria irĩ na ũhoti wa gwetiria mĩrimũ hamwe na kuruta maciaro maingĩ, na ningĩ akauga irabatara ũhũthĩri mũnini wa bataraitha. Eco resistant to some of the diseases like the maize streak. It's resistant. It is also doing very well to even to fall armyworm. It is not so much here as you can see. Yes, at least hatuendi pande ya juu sana, ni kutoka hii medium altitude and the low altitude. Ũhoro-inĩ ũngĩ bũrũri wa China kũgerera barothi wao gũkũ bũrũri-inĩ San Baohong nĩ wĩyumĩrĩtie na gwĩtetera kumana na ndeto ikoretwo itũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ nyũmba cia mohoro ikĩonania ciĩko cia mũthutũkanio wa rangi na ũnyamarania iria ikoretwo igĩtũngio aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoretwo mandĩkĩtwo wĩra reri-inĩ njerũ ya kĩrĩu ya SGR. We do not see there is any racism or new colonialism or apartheid, you know, those sensational words used in the Chinese companies' management. What we see is that many things come out because of the language barrier and the lack of communication. Baohong akauga nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na bũrũri wa Kenya na nĩguo gũtigĩrĩra raia ao nĩ mateya watho.